Ambunge Michael Muchira wa Oljororok, Njuguna Kĩaraho wa Olkalao na Mũrunawe wa Nyandarua Faith Gĩtaũ thutha wa kũnyitwo ũgeni nĩ mũmbunge wa Kĩnangobu Kwenya Thuku mwena wa Njabini na Kĩnja meranĩire kũmba thiriti nũmu na muoroto wa kũmathĩra kaunti ya Nyandarua tabarĩra cia ũkũria. Turauga kazi kwanza, siasa baadaye. Vetiguo ni mwerwo wega ithuĩ tũrarigiana na ithuĩ twĩ thutha mũno. Ũguo tũtingĩambĩrĩria maũndũ ma siasa at this time. Ndoigua andũ arĩa marũgama haha makiuga thitima nĩ marenda, bara nĩ marenda, maũndũ manene nĩ marenda. Maugĩte nĩ mekunyĩte moni kumana na gũtiganĩrio gwa kaunti ĩyo guoka nĩ ũthii wa na mbere, thĩna ũrĩa maugĩte ũrehagwo nĩ ũteti ũtarĩ kĩharĩro ta kwaga gũkũrana mahinda, amwe makiuga nĩ merirĩte matua mao ma kĩũteti ma na hau kabere. Hĩndĩ ĩyo tugaga Uhuru, maliza ufanye nini? Maliza uende. Tukiendaga kuona Uhuru Kwenya akigucia bara. Si mumeona barabara mingi zinajengwa huku? Niĩ ndiakĩirwo bara onemwe yake. Uhuru nĩ agĩthire na akaragerera bara ya Ndoro ta Njoroko twagĩtigwo na Ndoro. Nĩ aragerera bara ya Ndoro, aragerera yake. Rĩu ngiuga tene Karothwa na Mbiri niĩ ndingiuma thirikari-inĩ tondũ nĩ hĩndĩ ndĩrakĩrwo bara yake yarami. Mongereire atĩ gwakĩrĩria kwa ũrugarĩ wa kĩũteti ihinda rĩrĩ gũtirĩ na ũguni gũkũrehera mũingĩ, ĩndĩ megũthio na mbere na kũhereka magĩte tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Twĩna maũndũ tũngĩonania thĩinĩ wa Kĩnangobu ĩno itũ. Nĩguo kana tiguo? Kwĩ maũndũ tũngĩonania thĩinĩ wa Nyandarua ĩno itũ. Na ihinda rĩa kinya andũ a bara makarũgama haha na andũ a wĩra mũmenye kĩrĩa mũrenda. Kana nĩ bara nĩgetha ũkaganagwo nĩ warũire, kana nĩ tũtigĩre andũ aitũ bara na thitima na maĩ na gĩthomo kĩega itũra ritũ rĩthiĩ na mbere. And that is what leadership is about. Hii siasa ya kushinda kwa barabara two term one term nonsense haisaidii. Faida yetu ni rĩu nĩ tũrenda tũhũre siasa tũgathurangania ũcio ti mwega ng'ania nĩwe mwega. Rĩu onagĩragĩre ta nyamarĩ nĩgĩrathurana ũmũthĩ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie mũingĩ gũtigithũkania mahinda ma ũteti na ma kũhingia ciĩranĩro, makiuga kaunti ya Nyandarua nĩ yambĩtie kũgunĩka na tabarĩra ngũrani kuma kũrĩ thirikari nene. University, Nyandarua University ni kwambĩrĩria tayari, bila mnaona tumeshikana hawa viongozi. Hii wiki ni turali kwa minister, ni turali kwa PS na kila kitu imekuwa approved. Kwa hivyo hii university itaanza okorwo nĩ level 5 hospital ya JM Hospital. Ũguo ndũgamĩte haha ĩrakwo nĩ jeshi, thirikari nene nĩ ĩrokire na nĩ ĩrarĩkia thibitarĩ ĩyo. Atĩ tũgũkorwo na level 5 hospital thĩinĩ wa Nyandarua County. Stadium ya Olkalao Toleo County Headquarter, jeshi a ground. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.